Rũhonge rwa ũkui wa mũingĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũmũrĩkĩtwo nĩ thirikari na njĩra nene mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19. Hamwe na kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru, thirikari yugĩte kwambĩrĩria Jumatatũ ya tarĩki 23 honge cia ũkui wa mũingĩ inyihanyihie namba ya athii. Ngari cia athii 14 ibatiĩ gũkua andũ 8, cia athii 25 ikue andũ 15, na cia iria ikuaga athii makĩrĩte 30 ikue gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa athii arĩa ibatiĩ gũkua, no naguo mũgithi wa SGR ũbatiĩ gũkua gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. Nĩ ũndũ wamũkĩrĩtio nĩ kambuni imwe cia ũkui wa mũingĩ cikĩambĩrĩria ũkinyanĩria wa watho ũyũ. Mũtaratara ũrĩa tũrathire naguo ũrambagĩrĩria mande no tũrambĩrĩirie Juma, no mũthĩ noguo tũrathiĩ na mbere na rũciũ noguo tũrathiĩ na mbere nginya rĩrĩa thirikari ĩgatwĩra ũrĩa tũgwĩka. Agĩkua yakwa ĩkuaga andũ 11 no rĩu tũrakua gĩcicio-inĩ ĩgakuĩte andũ 7. Athii makĩoneka gũkenio nĩ mũbango ũyũ, marauga nĩ ũrateithia hanene harĩ kũnina guoya rĩrĩa marakuo nĩ matatũ. Ndĩrakenera ũndũ ũyũ mũno wa gũkuo andũ matarĩ aingĩ, tondũ hau noho mũrimũ tũkũranwo naguo. Na ngakenera thirikari mũno nĩ ũndũ wa ũguo marabangire. This arrangement actually nimeona iko poa kwa sababu inasaidia, ina reduce watu kuwa affected. Thirikari yendekithĩtie matatũ itikongerere marĩhi ma ngari, ũndũ ũrĩa kũringana na ene ngari ici wahota kwaga kũhoteka, amu no nginya matigĩrĩre matiraruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Tũrĩhaga 400 no tũrarĩha 600 ũmũthĩ. Ndikĩũĩ kana nĩ gũgakorwo na ngari cia gũgĩcoka. Tũragereria ciringi 50 peke yake. No ndũ afetũrũ kũringana betũrũ ũrĩa hana nĩ ngari yagĩtithio no korwo nĩ kĩndũ kĩnini. Andũ banana no mareme gũkuĩka kuma Embu gũthiĩ Nairobi na 300 tondũ wa wekera maguta na maũndũ marĩa mengĩ no tigirwo na nothing. No tũvoye thirikari akorwo nĩ gũtethanie tũgatũĩ bandu ba mũndũ mwega ĩtũnyibĩria itha nĩ mbei ya maguta kĩrĩa maguta tax maguta manyibanyibe mbei. Tũngĩhota kwĩra matatũ marĩhie mbeca iria mararĩhia, magĩthiĩ na mbere na kũrĩhia mbia icio mararĩhagia magĩũka nyamũ ĩrĩa twĩtaga self lockdown, tondũ ngari no nginya maige mũciĩ. Tithio tũkũmera no nĩ ũrĩa biacara ĩkorwo hana, agĩkorwo ndarona mbia cia gũ-sustain ngari ĩyo na kũrĩ aruti a wĩra na ũkĩiga kamũthitho ga gũkĩgũra magũrũ na maũndũ marĩa mangĩ, rĩu ngari ĩyo no ĩkire atĩa, no amĩigire mũciĩ. Ona thirikari ĩkĩgathĩkaga mĩtaratara ĩgiĩ kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ mũrigo wa o ũmwe witũ harĩ arĩ gũtigĩrĩra mawatho maya nĩ marũmĩrĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Tirumu gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.